Ni urimi uthiete na mbere na kuhimbirio na njira nene thengia ya uritu waguo, arimi makihanda karati na njira nene migunda-ini yao, kwa muhiano migunda ino iri icigo-ini cia Mau Narok Likia na Mwisho wa Lami iria iri sub kaunti ya Njoro. Wira wa urimi uyu ukagwetwo gukorwo na uritu waguo kuuma migunda-ini, uthambia wa karati nginyagia gutigirira ni ciabangika, undu ria ikaria ya meyumagiririe na arimi cie yao inunge gitunguru. Wira witu ni guka guku gukirisha karati na ni tuthomithagia ciana citu. Mary Muthoni ni umwe wa aruti a wira, agatariria mathina maria mekoraga makigerera riria mararuta wira uyu. Tutire minyore, tutire gambuti, ona tutire nginyagia kindu tungihota waga tutingiona gia kuhe nginya ciana citu. Mahinda maria gwatuka ni tuingiragia heho. O mundu riu ringi iko ni mundu ni athia karwara ma joint, ukaigua wina arthritis, iko ni ta hindi ira gwatuka ni no kwendeke gitawa, ni tondu nginya ona mundu akuite nuthu ona kunika ni raithi. Kuona ngunia ici ikoragwo na uritu munene makiria, aruti wira aya matirishaga mitino mahinda kwa mahinda. Ni ndaunikire ngikwa na nuthu, ndirakomire mwaka umwe na nuthu, no ndiracokeria Ngai ngatho ni tondu Ngai no anjikite maundu mega. Tariu ni na wenzangu turutaga wira wa kurogota menyu guku karati irathambio na ithuĩ tugacoka kuo tukarogota menyu mau maraunikanga nimo tureraga ciana citu nacio. Murimi ni akoretwo muno akihinyiririo muno ni urimi uyu tondu wina ngarama ya iguru muno, noguo kanihi kugeria kurip the benefits ugakora hatire ni loss urathi most of the time. Kwa ihinda rĩrĩ arĩmi aya makoria thirikari gumateithĩrĩria na njĩra nene kwarahũra umithio ũrĩmi-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Waitherero wa Kamau.